gũkĩra makinya ta maya o hĩndĩ yothe. Na ndĩna ciana nini ndĩrakiria ndĩrona kwĩna thĩna mũnene mũno wa ciana ici gũthiĩ cukuru, ona andũ arĩa akũrũ kũhĩtũkĩra haha. Ndĩrambĩrĩria kuoya anake moke mambie kwenja, twambie tuone ũrĩa tũgũteithĩka ha mũkuri ũyũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo wa mũkuri ũyũ nĩ gũkorwo maĩ maya maumĩte na kũrĩa kuma mũkĩmarũthi makauna ndemu mũkamaunĩte ndemu maikũrũkĩte. Mũkuri ũrĩa ũkoragwo haha umaga kuma mũrĩmo ũyũ ũgakinya mũrĩmo ũrĩa ũndũ mũndũ mũgima kana ngari ona mwana ndangĩhĩtũka. Kĩeha kĩrĩa kĩnao tũrĩ aciari nĩ ciana ici citũ igĩthiĩ cukuru ũrakorwo wĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno. Na atongoria moka matwĩraga nĩ magũtwĩkĩrĩra karabati, nĩ magũtũkorogera, no gũtirĩ ũndũ matũteithagia. Ta rĩu hwaĩ-inĩ ciana irehagwo ikaringio, aciari magoka hwaĩ-inĩ magacigĩra, no gũtirĩ ũndũ tũteithĩkaga, gũtirĩ mawoni tuonaga tũgĩteithio nĩ thirikari ona ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ.